Nĩ gĩtĩo kĩnene gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe ũmũthĩ arĩ gatano ga kiumia tarĩki 20 mweri-inĩ wa Mworia Nyoni mwaka nĩ wa 2021, na tũgakĩhoka wĩ mũhoro ta igutuĩ. Twagĩũka tũkũmenyithie marĩa magĩtinda makĩhanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. O rĩrĩ igoti rĩa gũcokia cira riko rĩakindĩra itua rĩa igoti nene rĩa gũteanĩria BBI. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũnengereria hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ngagĩkũnyita ũgeni, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Nyambura wa Wamũca. Igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩkindĩrĩte itua rĩa igoti nene na gũteanĩria mũtaratara wa BBI na kuga nĩ mũgarũ na gatiba. Acirithania 6 gatagatĩ ka 7 nĩ maugĩte icunjĩ itiganĩte cia mũtaratara wa BBI nĩ mũgarũ na watho. Civil court proceedings can be instituted against the president or a person performing in the functions of the office of the president during their tenure of office in respect of anything done or not done contrary to the Constitution. Tuiyott J.A. dissenting. 5. The president does not have authority under the Constitution to initiate changes to the Constitution, and that a constitutional amendment can only be initiated by Parliament through a parliamentary initiative under Article 256 or through a popular initiative under Article 257 of the Constitution. 6. The Steering Committee on the Implementation of the Building Bridges to a United Kenya Task Force report, the BBI Steering Committee, has no legal capacity to initiate any action towards promoting constitutional changes under Article 257 of the Constitution. 7. The Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 is unconstitutional and a usurpation of the people's exercise of sovereign power. 8. The Constitution of Kenya Amendment Bill 2020 cannot be subjected to a referendum in the absence of evidence of continuous voter registration by the Independent Electoral and Boundaries Commission. Sichale J.A. dissenting. Number 9, the Independent Electoral and Boundaries Commission does not have the requisite quorum for purposes of carrying out its business relating to the conduct of the proposed referendum, including the verification whether the initiative as submitted by the Building Bridges Secretariat is supported by the requisite number of registered voters in accordance with Article 257(4) of the Constitution. Sichale J.A. dissenting. The administrative procedures for the verification of signatures in support of the Constitution Amendment referendum made by the Independent Electoral Boundaries Commission are illegal, null and void, because they were made without quorum and in violation of sections 5, 6, and 11 of the Statutory Instruments Act 2013. Sichale J.A. dissenting. And 15, a permanent injunction be and is hereby issued restraining the Independent Electoral and Boundaries Commission from undertaking any processes required under Article 257(4) and 5 in respect of the Constitution of Kenya Amendment Bill 2020. The BBI Steering Committee established by the President via Kenya Gazette Notice number 264 of 3rd January 2020 and published in a special issue of the Kenya Gazette of 10th January 2020 is an unconstitutional and unlawful entity. And lastly, the cross appeals fail and are hereby dismissed. Mũcirithania Francis Tuiyott nĩ akindĩrire itua rĩa acirithania a igoti nene atĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ yagararire watho ĩkĩhĩtũkia irore cia BBI. Kũringana na itua rĩake, IEBC yabatiĩ gũkorwo na makamishna 7 ĩgĩtabania mĩhang'o ya gũthuthuria irore icio. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndarĩ na ũhoti wa kwambĩka mĩhang'o ya ũhagũri kana ũgarũri wa gatiba kũgerera mũtaratara wa BBI. Ũũ nĩ kũringana na mũcirithania Fatuma Sichale, ũrĩa nĩ ũmwe wa acirithania 7 arĩa marekereirie itua rĩao rĩgiĩ cira ũrĩa ũcoketio riko wa BBI. Mũcirithania Sichale akauga mũingĩ nĩguo wabatiĩ kwambĩka riboti ya BBI. Haya, nĩ ngatho mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ twainĩkĩrĩria ikereka rĩa mbere na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri Kamau Maingĩ nĩwe ũgũkorwo ũgĩtũthathaũrĩra maingĩ megiĩ itua rĩa igoti rĩa gũteanĩria BBI. Ũũ nĩ thutha wa ihinda rĩtarĩ coho, tũgĩcokereria tũgũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu. Timiza ndoto. Rĩrĩa watua itua rĩa gwakĩra bamĩrĩ yaku mũciĩ mwega, kũndũ kwega kũhoreru gwa kĩrathi, ũkogũre broti thĩinĩ wa Vienna Woods Estate Kĩrĩma-Mbogo, ĩrĩ taũni-inĩ ya Kĩrĩma-Mbogo na ĩrĩ kilomita 18.5 umĩte Thĩka barabara-inĩ ya Thĩka Garissa Road. Kwĩna maĩ, thitima, bara cia thĩinĩ na magatigia kĩwanja gĩa ciana gũthakĩra na handũ andũ mangĩhurũka nĩho hetagwo green area o kũu estate thĩinĩ. Broti nĩ cia 8 acre na wagũra cash nĩ 325,000, na ningĩ no ũrĩhe na installment cia mĩeri 12. Jumamothi ĩno Lesedi Developers nĩ maharĩrĩirie mega site visit ĩrĩa ĩgakorwo thĩinĩ wa Vienna Woods Estate Kĩrĩma-Mbogo. Ndũgatigwo na thutha andũ magĩthiĩ kwĩgĩra broti. Mbuku gĩtĩ, andĩka kiugo Kĩrĩma-Mbogo ũtũme kũrĩ 23934. O rĩngĩ, kiugo Kĩrĩma-Mbogo ũtũme kũrĩ 23934. Lesedi Developers, securing your future. Komesha corona na Petals. Petals Kenya Driving School nĩ twĩkĩrĩire na gũthingata mawatho ma Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩgita na corona. Ngari ciothe nĩ irekwo fumigation. Gwĩthema na mũhatĩkano, twĩna special offer ya online driving lessons cia theory ũgathomithio o harĩa ũrĩ, nacio practicals ũgekithio ũrĩ wika na ngari citũ cia kifahari. Wĩyandĩkithie wamũkĩre Bobea Shamiri special offer ya 25%. Bobea Shamiri, Bobea Shamiri, Bobea na Petals. Thimũ nĩ 0706 212103. Petals Kenya, shule ya Wakenya. Jmo kuget Go TV ilikuwa decision moja fiti sana kwa life yake. Usitake jua kuget machua mtimam za kucheki futa ilikuwa ngori kuruka na zilidai mam kwanja, alafu ikajipa. Jmo akawai discovery moja bigi. Siku hizi zinamshika mtaani akicheza pro na home ground advantage. Get home ground advantage ukijishikia decoder ya Go TV kwa bei nafuu ya 1299 bob plus 1 month Go TV Plus. Enjoy the world's biggest leagues na cup competitions hii futa season. Go TV, love it. Ĩ nĩho hau rĩu tũrĩ nĩ tũririkanĩtwo. Nĩma nĩ tũririkanĩtwo thutha wa kwendia Matu Paradise phase 1, phase 2 igeka, rĩu tũrĩ gũkũ phase 3. Broti ici nĩ njirigĩre na iturumĩte main road ĩno tũrũgamĩte. Maĩ gũkũ Matu nĩbo naguo thogora rĩ, ah! Tutinangĩtie nginyagia 135,000 only. Na ndũkanariganĩrwo gũka na mbeca cia booking. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers, first floor, kana tũhũrĩre thimũ namba nĩyo 0748 705 405. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nĩ ũkoretwo ũgĩcarĩria mwana waku college? Ndũgathĩnĩke rĩngĩ, mwandĩkithie Span Institute of Technology, college ya kĩrĩu ĩrĩa ĩ mwena wa Murang'a County, o hau Keno Town. Gũkũ Span Institute of Technology, mwana athomithagio akaheo technological skills, akoima arĩ njorua ya kothi ĩrĩa arathomera. Ũkawĩyandĩkithie ta rĩu September na October intake irathiĩ na mbere. Ũthomere kothi ta business, plumbing, electrical engineering, fashion and design, catering and accommodation, hair and beauty na ingĩ nyingĩ. Arutani nĩ qualified kũhĩtũkĩra KTTC. Igeranio nĩ cia KNEC. Macerere Keno Town hakuhĩ na Golden Palm Hotel, kana ũhũre thimũ 0708 734 848. Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Nafanyanga transport, lakini nimepata pesa na kutoka kwa loan. Pia mimi na kuanga na mafikira kuweka kitu kama hadi ya kubwa. Kwa hivyo ni pesa hatuna. The question is, what would you do with 100 million? Hey! Kuingia ndege niende Dubai. Naweza nunua ploti nijenge ya nyumba nyingi za kukodesha na ninunue shamba nijenge nyumba yangu ya kuishi. It's a total lifestyle makeover for my family, my parents especially. Wenye mimi ni mechanic. Nataka nifungue garaji yangu safi, nikuwe na kila kitu, machine. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Cheza Lotto. Keep your eyes on the prize. Eyes on the prize. Eyes on the scheme. You gon' need eyes behind your back. Who you looking at? Who's looking at you? Blinded by love, maybe you need a better view. All eyes on you. All eyes on you. Biggie's eyes on you. Biggie's eyes on you. World's eyes on you. World's eyes on you. So what you gonna do? So what you gonna do? Readjust your vision for the all-new season of Big Brother Naija, now streaming 24/7 on Showmax. Rated 18. Sign up at showmax.com. Farmhold Ventures Limited rĩu nĩ makũreheire Matu Town View Phase 2, ĩrĩa ĩrĩ kilomita 5 tu kuma Matu Town. 50 by 100, ĩtĩkia kana ũrege, nĩ 120,000. Ũkarĩha deposit ya 50,000, balance ũkaheo mĩeri 6. Ũkĩgũra cash ũrĩ mũndũ kĩũmbe kana shamas, kwĩna discount. Nĩ kũirige na kwĩna maĩ na thitima, shopping center na gwa gũthakĩrwo nĩ ciana. Site visit nĩ Wednesday na Saturday hatarĩ marĩhi. Cerera Farmhold Ventures Limited, Ruiru Town, Doctors Plaza, ngoroba ya kerĩ, kũng'ethera Cooperative Bank. Thimũ nĩ 0703554433 kana 0704554433. Farmhold Ventures Limited, guiding you to own. Now, you can always be sure it's Equity calling. When we call you, we will use only this number, 0763 000 000. Always be sure it is Equity calling. Haya, tũgagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro, na ta ũrĩa ngũkoretwo ndakwĩrithĩria, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na wakiri Kamau Maingĩ nĩguo agĩkorwo agĩtũthathaũrĩra maingĩ megiĩ itua rĩa igoti rĩa gũcokia cira riko gũteanĩria BBI. Wakiri, karibu sana thĩinĩ wa studio cia Kameme TV, na ũkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri nĩguo tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ hwaĩ-inĩ ũyũ. Thengiũ mũno nĩ gũkorwo mũkĩnjĩta gũkũ gwa Kameme o hĩndĩ ĩngĩ. Ira tũrarĩ gũkũ o ũtukũ mathaa ta maya, tũkĩgeria gũthathaũra na tũkĩgeria kĩndũ gĩtagwo gũtanya kana kũgeria kwĩ kũrathĩra mwĩroreri witũ maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere ũmũthĩ. Na ndikuga na nĩ nguga authoritatively kana ndĩna ũma atĩ nĩ tũrageria kũratha maũndũ marĩa mangĩrathire na mbere ũmũthĩ, na mamwe mayo mamwe mamo nĩ mahota kũhinga. Na nĩ wega tondũ nĩ twakĩgĩire nginya na mĩtambo ya ũkinyanĩria ĩrĩa ĩtagwo social media, andũ no marore ũrĩa tũraugĩte ira na ũrĩa tũkuga ũmũthĩ, kana nĩ maũndũ kana gũthire ũmũthĩ nĩ maũndũ ma gũtwarana. Na toguo ngĩmenyerete kana njokagia ngatho ndetwo gũkũ, nĩ ndacokia ngatho mũno nĩ gũkorwo ndĩ show-inĩ ĩno. Nĩguo tũhe andũ aitũ a bũrũri maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na maũndũ marĩa mekuo na maũndũ mabacĩrĩirwo, tondũ ĩno ĩkĩrĩ station ya ti bũrũri mũgima peke yake, ĩroragĩrwo thĩ yothe. Ĩĩ. Thengiũ mũno makĩria. Igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ rĩakindĩra itua, kana nĩ rĩkindĩrire itua rĩa igoti inene rĩa gũteanĩria BBI. Hihi woni waku nĩ ũrĩkũ we wĩ ta wakiri? Ah, itua rĩa mũthenya wa ũmũthĩ riuma itua rĩtuirwo na maũndũ marĩa metagwo ũbacĩrĩri mũnene na gũcenjia nginya maũndũ megiĩ kĩwatho. Nĩ maũndũ ma kũigua magĩtwo jurisprudence. Jurisprudence nĩ maũndũ marĩa magwetwo ũmũthĩ nĩ magatua macira mangĩ thutha-inĩ, tondũ cira ũtuagwo na ũngĩ. Na no njuge atĩ nĩ marorire maũndũ maingĩ mũno, mamwe mamo me marĩa marĩ igoti-inĩ rĩrĩa inene, marĩa mangĩ nĩ ma mabũrũri ma na nja, maũndũ marĩa mangĩ nĩ ma watho, maũndũ mangĩ nĩ ma macira marĩa manatuo, na maũndũ mangĩ nĩ ma kĩndũ gĩtagwo kĩrĩa kĩna bata mũno, constitution ĩno tũgeretie kũgitĩra na ĩno twakĩheirwo 2010. Koguo nĩ njuge atĩ nĩ itua riuma na wariĩ mũnene mũno. Ona ithuĩ mawakiri ti ithuothe tũhotete gũkorwo tũkĩmeria kana tũgĩitherania maũndũ marĩa matuirwo ũmũthĩ. Niĩ onani no ndĩrathiĩ na mbere kũgeria gũcokera maũndũ marĩa matuirwo thĩinĩ wa YouTube na thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria, kũgeria kũrora maũndũ marĩa merirwo, ndore kana mamwe mamo marĩa itananyita wega no hote kũmataũra na gũtaũkĩrwo nĩmo wega. Mũthikĩrĩria witũ nake nĩ akũmenya itua rĩu rĩaheanwo maybe mathaa 2 mathiru, ona matithirĩte, na nĩ itua rĩa mũthenya mũgima. Koguo tũkũgeria gũthathaũra maũndũ marĩa kana point iria cingĩtonya Wanjikũ mũno, kana iria twĩtaga pertinent issues, tondũ ciothe maũndũ ma mũthenya mũgima tũtingĩhota kũmaithĩrania na mathaa macio 2 itua rĩaheanwo na ndagĩka iria tũkĩrĩ nacio haha, no tũrakĩmenya citikĩrĩ nyingĩ mũno. Na rĩu nĩ maũndũ ta marĩkũ marĩa mauma na ũritũ makĩria ma gũcũngĩrĩria BBI ĩkorwo ĩgĩteanĩrio? Nĩ njũĩ mawakiri maingĩ, na ni ndĩ ũmwe wao, nĩ tũmenyaga atĩ ũndũ ũrĩa niĩ tani hakwa yuma very unique, kana ũndũ ũrĩa uma wa ngũrani mũno na mwanya, nĩ hĩndĩ ĩrĩa igoti riugire atĩ tũtũire tũĩ president nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo immunity. Ũmũthĩ igoti rĩa gũcokia cira riko nĩ riugire onokorwo president akoragwo na immunity, ti ĩrĩa ĩtagwo exclusive immunity, kana immunity nĩ kuga atĩ president nĩ mũgitĩre, ndangĩthitangwo. No igoti rĩauga atĩ ti atĩ maũndũ marĩa atuaga matingĩreganwo namo. Well, ti hĩndĩ ya mbere, tondũ twanona nginya hĩndĩ ĩngĩ mheshimiwa the retired President Kibaki athurĩte mũndũ ta Attorney General, nĩ tũkũririkana igoti rĩkauga nĩ unconstitutional. No ũmũthĩ pronouncement kana itua rĩu riuma rĩmwe rĩa bata mũno. Ũndũ wa kerĩ nĩ kuga atĩ maũndũ megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo public participation, kana mũingĩ gũkorwo nĩ ũrakuruhanio na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na bũrũri-inĩ, igoti rĩuga wega mũno hinya wothe kũringana na katiba gĩcunjĩ gĩa kerĩ ũkoragwo na mũingĩ. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩtwo nĩ atongoria aitũ arĩa magwĩtwo the presidency, kana nĩyo executive, na kĩndũ gĩgwĩtwo legislature, nĩyo mbunge iria twĩ nacio ithatũ, that is National Assembly, na nĩyo mbunge ĩno nene ya bũrũri, na Senate na county assemblies, nĩ gũkombithio makombithagio hinya nĩ kĩ? Nĩ mũingĩ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mangĩhota mangĩhũthĩra hinya wao matanengeretwo nĩ mũingĩ, kana matakombete kuma kwĩ mũingĩ, matuĩka nĩo mararehere mũingĩ hinya wao, gwatuĩka ĩyo nĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo unconstitutional. Then nĩ gũtuĩkire atĩ ũndũ ũngĩ very important, kĩndũ gĩgwĩtwo Building Bridges Initiative Committee ndĩrĩ na hinya wa gũka kwĩra mũingĩ maũndũ marĩa magũcenjio katiba-inĩ na marĩa matangĩcenjio. Well, in a nutshell, no njuge macio nĩ maũndũ marĩa matatũ, onokorwo ũkĩrĩ na maingĩ mũno. Nĩ ndĩramenya hena ciũria nyingĩ mũno tũkwamũkĩra. Macio nĩmo matatũ maũndũ marĩa nyone meyumĩria ma bata, na ingiuga onani nĩ ndetĩkia kana nĩ ndetĩkania na igoti rĩrĩ rĩgũgĩtwo rĩa gũcokia cira riko. Na rĩu what next? Nĩ mwerekera ũrĩkũ rĩu ũkuoywo kumania na haha? Mwerekera ũrĩa ũkuoywo kumania na haha nĩ gagũkorwo na mĩerekera mĩingĩ, na ũndũ ũmwe wamo tũkuoya nĩ kĩndũ gĩtagwo ti legal issue, kana ti ũhoro wa kĩwatho, mamwe nĩ political. Ũndũ ũrĩa ingiuga wa kĩwatho ũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩrĩrĩ, cira ũyũ uma na Acokia kana andũ arĩa magũkuruhanĩtio nayo makĩria ma 10, arĩa metagwo respondents na arĩa metagwo applicants. Ndĩna ma na ndĩna wĩtĩkio, onokorwo nĩ tũiguire kĩama kĩa ODM through mũnene wakĩo makiuga matigũthiĩ gũcokia cira riko igoti-inĩ rĩrĩ rĩa gacũmbĩrĩ rĩrĩ tũgĩtaga Supreme Court, o ũmwe wa andũ arĩa me cira-inĩ ũcio kana andũ arĩa twĩtaga interested parties nĩ magũcokia cira ũcio riko. Wa kerĩ, nĩ njũĩ rĩu dynamics kana maũndũ marĩa mebangaga kana gĩtama ũrĩa tugaga nĩ gĩkwĩyarĩra. Andũ angĩ nĩ magũthiĩ na mbere na siasa, matigane na maũndũ maya ma BBI, andũ mebange na siasa iria ciĩkuo, tondũ ona tũngĩthiĩ gũcokia cira riko kwĩ maũndũ mamwe matangĩkĩka. Tũtingĩhota gũthondeka mĩhaka tondũ mwaka ũmwe wĩ less kuma hĩndĩ kana nĩ tũtigĩtie thĩ wa mwaka ũmwe gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ gĩkwo. Koguo tũtingĩhota gũthondeka indo ta mĩhaka na nĩcio constituency tũtingĩhota kuongerera. Koguo rĩu nĩ tũgũkorwo na maũndũ merĩ, mamwe ma kĩwatho na marĩa mangĩ ma siasa, toguo ndauga. Nĩ wakorwo ũkĩgweta no hakorwo na mũndũ ũngĩyumĩria gũkorwo agĩcokia cira ũyũ riko rĩngĩ. Hihi nĩ atĩa kũngĩthiĩ, na hihi mũtaratara ta ũyũ ũngĩoya ihinda rĩigana atĩa gũkorwo ũgĩkinyanĩra? Reke njuge maũndũ megiĩ watho kana nĩyo twĩtaga wheels of justice, ndũngĩhota tiga gĩthurano kĩrĩa twekĩrĩirwo atĩ kwagĩa na gĩthurano katiba-inĩ no nginya kĩrĩke kana no nginya itua rĩtuithanio thĩinĩ wa mĩeri 6 kuma harĩa gĩthurano gĩekĩrwo. Thĩinĩ wa kaingĩ mabũrũri maya metagwo ma Commonwealth, ndũngĩhota gwĩkĩra timeline ya ihinda rĩrĩa cira ũgũtuo, tondũ wheels of justice kana kũgũrũgũri kwa watho gũtwaragwo nĩ maũndũ ngũrani, arĩa maracirithania, arĩa marathitangana, arĩa marathitangwo, ona acirithanio enyewe. Nĩ mũthiaga na cira wega mũno, mũgakora maũndũ nĩ macenjia. Ta rĩu nĩ tũĩ na mawakiri maingĩ na andũ aingĩ arĩa makoretwo in the judicial system kana arĩa makoretwo marĩ ahũthĩri a watho, nĩo tugaga court users na legal users, nĩ tũkoretwo na thĩna tũgakorwo atĩ ũrathiĩ na cira wega. Ta rĩu tũrakorire magistrate aingĩ nĩ macenjetio. Cira waku ũrathiaga gũtuithanio, no ũcokerwo nginya kĩambĩrĩria, no ũcokerwo gatagatĩ, no ũcokerwo nuthu. Koguo tũtingĩhota kuga nama nama atĩ na kũrũngĩrĩria atĩ tũngĩcokia cira ũyũ kana cira ũyũ ũngĩcokio riko, andũ arĩa mangĩgwo matinaiganĩra mangĩũcokia riko ũngĩthira na ihinda rĩigana atĩa. Ĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe tũtangĩhota kuga na ũma, tondũ gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ ma gũ come into play kana magũkorwo magĩthakĩra mathiũrũrũkĩirie ũhoro ũcio. Ndĩrenda tũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, Ndagĩtarĩ William Ruto, nake nĩ arutire mawoni make megemainie na itua rĩrĩ, ũndũ ũmwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi. Mũtũhei mwerekera Paul, no ũkorwo ũgĩtũnengereria mawoni ma mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. To our friends who are used to the business of changing the constitution so that they can share positions and share power and share whatever they are sharing, we are telling them the time is here and Kenyans have made a decision. It doesn't matter how many meetings you have. It doesn't matter whatever coalition you build. There is already an alliance of the people of Kenya that have said we will engage in an economic revolution that will make sure that every Kenyan has an equal opportunity in our nation and that success will not depend on who you know. It will depend on how hard you work, and that Kenya is going to be a Kenya that's going to fit for everybody. The die is cast. Hakuna vile wanaweza kurudisha haya maneno nyuma. Tumewaambia ya kwamba imefika kiwango sasa Wakenya wameamua, kabla ya kuongea mambo ya kubadilisha katiba, tutapanga vile tutabadilisha uchumi. Kabla ya kupanga vile viongozi watapata vyeo, kwanza tutapanga vile Wakenya milioni 4 ambao hawana kazi vile watapata kazi. Kabla ya kupanga vile viongozi watagawana mamlaka, tutapanga kwanza vile tutawapatia empowerment wakulima, wafanyabiashara wadogo wadogo, ili waweze kufanya biashara, waweze kujimudu na kujisimamia kabla ya sisi kuongea mambo ya viongozi. Na we are going to reverse the order. Agenda number one ni watu ambao hawana kazi. Agenda number two, mama mboga na wale wanataka kufanya biashara ndogo ndogo. Agenda number three, wakulima na mashida yao tutatatua namna gani? Alafu pale kwa AOB sasa tutaweka mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka na yale ingine. Ũcio nĩ woni wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. We mwĩroreri, thiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra nenda citũ cia ũkinyanĩria. Kameme TV Kenya nĩ kũhĩtũkĩra Facebook na Twitter nĩ @KamemeTV Kenya. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku. Twambe tũikĩrie oro hanini, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ twĩna wakiri Kamau Maingĩ.